Na thengio muno makiria ngakioka na uragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV mururi wa Gikuyu twagioka nondu wa mutamburuko wa mohoro maria tukuhariririe kuma mathaa ma rucine ina riri ithana rio riarikia kwigera ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO nake MUTAURI na njira ya CIIKO ni Susan KIBE na ni ngeto WANJIRU mora ni tariki 24 mweri wa kana mwaka naguo no wa 2019 tukehoka tuno watithia thayo hamwe na maratukuharirie Hwa-Ini wa umuthi ni ati governor wa county ya Nairobi Mike Sonko ni ekinyetie mbere ya kamiti ya Senate igiotaburukia wa mahinya gahe ya gutumuka itura-ini ria Multisaburu thutha wa afitha umwe wa borithi kuragwo na cia mahiu nake munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto gukirira aria makoretwo magiukirira itashukia riake ria gukorwo akiheana mbeca makanitha-ini. Oho ni tugoto kumenyithia maingi megie mathako ukireherwo ni Ken Maina koguo ndukae guthie kuraya. Ririkana ati no ukorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra gĩbũgũ 721 gĩbũgũ 311 thĩinĩ wa ng'enda cia kĩrĩu Facebook ni Gikuyu Television na thĩinĩ wa Twitter ni TV_Gikuyu ĩtikĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩkũnjĩ gitũ kĩa mohoro. Haria hothe ungikorwo ri ni ikereka ria mbere ni gututhie na mbere na kumenyithia mohoro maria tukuharire tukiambire ni ati ndigucagura munini wakwa nginagia riria bunge ya Senate igakorwo ikihetukia watho uria ugwathirira ihinda riria governor agirirwo kuoya niguo kuihuria ithenya riri. Ino niyo ya yuma miario ya governor wa county ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko uria ugwikinyetie mbere ya kamiti ya Senate egie ugai wa mahinya kuria egufatie gukorwo agitariria gitumi giake giako gukorwo acagurite munini wake nginyagia gukinyiria riu. Hindi yo governor ni akorirwo magiukanirira na senator wa county ya Nairobi niwe Johnson Sakaja. Thutha wa uria wari munini wa governor county ya Nairobi ni kwelika igathe kwiyeheria gituru-ini kiu na county gukorwo itari na munini wa governor kwa ihinda ria mieri 5 riu governor Mike Sonko ni ugite aikaria Nairobi no magweterera gutungatwo matari na munini wa governor. Allow me to state this, Mr. Chair. There is no legislation to compel me to nominate a DG. Mike Sonko uria ugwikinyetie bunge-ini augite gutire na watho uramuhuhuma wigainie na gukorwo atari na munini wake na angikorwo no muhaka akorwo na umwe bunge ya Senate ehetukie watho uria uri mataga gicigo kiu. So there is no legislation that compels me to immediately appoint a deputy governor without further consultation, Mr. Chair. The ball is in the courts of this house, Mr. Chair, to make sure that this legislation is passed. Then if I don't comply with it, you summon me. Sonko uria uma na matukoya augite thutha wa igathe kwiyeheria ni acagurire Miguna uria waregirwo ni bunge ya county. I complied with the Supreme Court advisory opinion by forwarding a name of one Miguna to the Nairobi County Assembly for approval. But the same Mr. Chair was rejected by the County Assembly. Riu ni akinyiriirie kuga mihango ya county no irathie na mbere tari na iremithia nginyagia bunge ihetukie watho ucio. You understand law, Mr. Chair? Vizuri zaidi. Yeah. I understand the law vizuri zaidi. So with my little knowledge of the law, what I know, this was just an advisory. It was not a decree, it was not a judgment, it is not binding. Giripotera Gikuyu TV kuma bunge ni Getu Wabui wajihia. Na tukiingira ciĩgie mathomo ni ati minister wa githomo Professor George Magoha na ugite ati matigukorwo magithima na hinya na mwandiki munene wa kiama kia NAT niwe Wilson Sosion iguru rigie arimu gukorwo magithomithio ciĩgie mutaratara mweru wa githomo. Magoha ni oritie kamiti ya kwandika arutani kwera ikinya arutani aria mateharĩrĩirie mathomo-ini maya akiuga gutire mundu uri iguru ria watho. The law as it works in Kenya today, there is nobody who is above the law, including my most humble self. So if you choose out of your own volition
to break the law and pass somebody's space. It is not for me to decide. I am not a law enforcement agent. That is another arm of government. And I want to assure you that the government of Kenya is alive and is doing what it has to do. No teacher has been forced to come to this training. Now, when they have come to the training on their own volition, I think the constitutional space allows that you give each other a space, isn't it? You don't cross the space and say, now you get out, because I can't think for you, you can't think for me. Tugethi na mbere ni ati gukirite ihoro ituraini ria Malti mwena wa Samburu thutha wa itoi cia uici wa mahiũ gutharikira maabitha a borithi na kuraga umwe wao riria maracaragia mahiũ maria maraiyitwo. Maabitha aria maguraritio marathi na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini munene wa Maralal. Jeruhi waweza kuingia, kuna askari watatu wameletwa hapa County General Hospital, but they are not as bad, they are in stable condition. Lakini tumeweza kupoteza inspector mmoja ambaye he was innocent. Wenye wamefanya hiyo kitendo hawana bahati, tutawafuata mpaka mahali wako. Na nikuambia sasa wamechokoza nyuki. Either they like it, afadhali watafute mahali ya kuhama. Hizo buduki iliko buduki wako nazo utazipata. Gutire kindu kana undu ungitutigithukania na kanitha kona guku nikuo tutuire turereirwo ona mbere ya twigwateire iti cia utongoria. Eno ni miario erekereirio ni munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto na ule uronekana ta macokio kuri aria makoretwo magikomithia makinya make magutungania micango makanitha-ini toria mwandiki witu wa Mohoro Kamau Wanyaguthie aratumenyithia. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ruto na ĩrĩa ĩgũcabithĩtio thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Twitter ũmũthĩ yũkire mũthenya ũmwe tu thutha wa mũtongoria wa kanitha wa CIIKO Jackson Ole Sapit kuuga ata kanitha nĩ megũkorwo makĩmũrĩka mĩcango ĩrĩa yothe ĩrakinyanĩrio kũrĩo nĩ ateti kuona atĩ ĩmwe yao ĩrĩ na ciũria cia kũrĩa yumĩte. I urge all our bishops to shun partisan politics from the pulpit. Let us not allow Harambee monies to be a subtle way of sanitizing the corrupt leaders and become the way that we also open the pulpit to be used wrongly by those who are not the worship leaders. Ndireti ĩno ya gũthing'ĩrĩria kanitha ĩkorwo ĩkĩũria ciũria cia mĩcango mĩnene na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ ateti yambĩkĩtwo wikendi hĩtũku nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na ũrĩa wakorirwo agĩthing'ĩrĩria kanitha ĩkorwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩtana na kĩrĩa augire atĩ nĩ ũhorania wa mbeca kanitha-inĩ. We have said in the past that those who are corrupt look for avenues where they can launder their money. And they come every weekend to churches, supposedly to do a harambee, and people clap for them. But they wamefanya vizuri, and letter kwa Karimu. Lakini nobody asked where is this money coming. Kumana na mĩario ĩno rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa ũronekana arĩ gatagatĩ wa mĩario ĩno nĩ yumĩrĩtie na gũretera makinya make kũrĩa ehĩtĩte gũthiĩ na mbere na gũkorwo akĩrũgama na kanitha na njĩra ciothe kuona atĩ kũringana nake gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gĩake ta mũkristiano. Makĩria ma ũguo nĩ augĩte ndaraconoka kana kũbucia ona hanini akĩrũgama na kanitha kuona nĩ kumana na wĩnyihia wake mbere ya Ngai ahorete gũkorwo arĩ na hinya wa gũkorwo akĩrũgama mbere ya mũingĩ. Utiganu wa Ruto na Odinga harĩ maũndũ megiĩ ũcangithio wa mbeca kanitha-inĩ ti ũndũ mũgeni kuona mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka-inĩ ũyũ aya nĩ marĩ na ũtiganu ũngĩ na ũrĩa waumanĩte na kĩheo kĩa ngari ĩrĩa Ruto ahete mũthikabu wa Katholiki diocese-inĩ ya Kisumu nĩ Philip Anyoro thutha wake gũkorwo agĩkunũrwo ta mũthikabu mũnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kumana na wĩrũmi wake nĩ harĩ Ruto gwoka nĩ maũndũ megiĩ ũheani kanitha-inĩ rĩu ndarama cia ũng'ethanĩri wa ateti aya erĩ arĩ nĩ Raila Odinga ũndũ ũmwe na William Ruto nĩ ũronekana ta ũgũkorwo ũkĩiyũkia ikinya rĩngĩ kũrĩa kanitha rĩu ĩronekana tayo ĩgũkorwo ĩkĩrikio thĩinĩ wa ndũgamano cia aya erĩ mũno ikĩrongoreria ũteti wa mwaka wa 2022. Wakati utarudi kule Vatican, nataka utafute jinsi yule mtu ambaye amekuja mara nyingi kanisani anaweza kukubaliwa kukula sakramenti hii kwa sababu Gikuyu TV Hwa-Ini Kamau Wanyaguthie.
na riboti ya mwandiki witu wa mohoro kama wanya guthie ndio gutwekanyaga kwamba guikiria oro hanini tugicokereria ni thiini wa ikereka ria kere koguo ndukae guthie kuraya thina mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra gĩbũgũ 7-2-1-3-1-1 ng'enda-inĩ cia kĩrĩu Facebook nĩ Gikuyu Television na thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gikuyu twarĩrie na nĩ tũgũkena ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũcokereria ica ikuhĩ.